Rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, ateti kuma icigo ngũrani nĩmanjĩtie kũhe aikari irio cia kũrĩa. Ica ikuhĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Roysambu Kamande Mũafrika akĩheana irio kũrĩ aikari a Rũriĩ Gĩthũrai gĩa 44. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo Mũafrika augĩte nĩ harĩ bata thirikari kũnyagia irio kũrĩ akenya arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Na akĩaria na andĩki a mohoro, Mũafrika aroiga akenya aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte kumana na kwambatĩra kwa indo cia mũthingi na wagi wa mawĩra ũkamathinĩkania. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Rĩu andũ arĩa maikaraga gũkũ mwena wa taũni gũkũ mwena wa Gĩthũrai matirĩ na mĩgũnda marĩmaga, kĩndũ gĩothe nĩ nduka-inĩ, kĩndũ gĩothe nĩ mũhuko. Nĩ ũndũ wa ũguo mũtũrĩre wĩ igũrũ na ngwĩciria thirikari itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno ũhoro wa food security nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte igũrũ. Okorwo nĩ mũtu mbagiti ĩmwe nĩ ũgũkora ĩrauma ciringi 130, 150 na nĩ mũtu wa ngima. Nĩ ũndũ wa ũguo mũtũrĩre wĩ igũrũ na maũndũ mothe makaritũhĩra andũ. Ihinda-inĩ o rĩu arĩa magunĩkĩte na ũteithio nĩ macoketie ngatho makiuga nĩ magomeirwo nĩ ng'aragu na makĩũria thirikari hamwe na atongoria matiganĩte oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũmakua tha. Sincerely speaking, ukienda kazi huko nje hiyo pesa ipatikani. Thanks to our mheshimiwa hapa hivi amekuja amepewa tu unga, so tunaomba tu government ipunguze unga tafadhali, ipunguze unga na chakula zingine. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ maya ma Roysambu arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani nĩ mahoete thirikari kũmakuruhania harĩ mĩeke ya mawĩra nĩguo ũtũũro wao ũgacĩre. Kama mimi binafsi nilikuwa kazi, niliweza kusimamishwa wakati wa corona, na tangu wakati wa corona mpaka leo hii sijairudishwa kazi na maisha imeweza kuwa ngumu kwangu. Watoto na wanahitaji kuenda shule nini na chakula, ndio hiyo unga imepanda, kila kitu imepanda, hatuna chenye venye tunaweza fanya. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Haya.